Sana karibu sana na niye jetagwa Baby Top. A very good morning. Good morning, Baby Top. How are you? I'm super fine. Thanks for asking. Good to see you. Thank. Looking very sharp. Oh, thank you, Baby Top. Thank you, Baby Top. And so to Stacy, good morning, Mama. Good morning, Mama. Leo umevaa furidera. Ya firirida. Firirida gao. Lazima tutakuimbia kabla ya Bishop kukuja. Yes. Kabla ya Bishop kukuja, Tufiriride. lazima utafiririda. Lazima. Lazima. But you're well? I am well. You're ready for today? Yes, I am. Mungu amekubariki. Amenibariki Karibu sana. sana. Karibu sana. Asante. Gentlemen, good morning. Yes, Baby Top, you're looking very beautiful this morning. Thank you. I thank the Lord. Yeah, I love the official look. Asante. Nejo ene todo mutugaterie guko. Amen. Yes. Maguta meda kuheo gitio. Gitio. Ugateya. Yes. Ugateya favor yo Ngai ahete muthuri ucio. Nigetha ndie na nyue. Amen. Yes. We hau rungu rwake. Oh yes. Hallelujah. Amen. We muthaka. Thank you. No ndina kiuria. Hakiri cia kwitire wira ine. Hakiri cia kwitire wira. What's the problem? What's eating you up, Mama? We can talk to you. Nimoko dara. Talk. Acha no tumagesa tunini. He mundu wandugie tuteto turu. Twakunjira ati county commissioner wa Kiambu ni arahurirwo transfer. Atwarwo ku. Na nwe mundu ndaheagwo ika. Nigetha ndukonwo ni weri. Akaharirirwo mwe wa Murang'a. Akaharirwo mwe wa Nyeri. Riu ndaigua horo ucio wakindica muno. No ndamenya atiriri. Acio othe no maheo transfer. Mundu utangihe transfer. Yes. No Ngai. Ona urahera transfer ukikeheo transfer ni Ngai. Mundu utangihe transfer. No muthuri uria wetagwo Jehova. Sir God. Ucio ndahurikaga. Yes. Koguo ri horo ucio no wamba akinjugugie kidogo. Oi pore. Na ndagitwiragia ndakeigua niguo na no wega ona kou maguthie mathuko megukumia na Ngai amagitire to ni marutaga wira mwega. Koguo hau niho ndamba gugituguga. Ndukahe ngoro thina ni gukwagirira. Na kou ona ne kwega. Ni. Ona kou atwarwo ri. Ona nikikhe transfer ndoro na ha rugongo. Yes. Inyamuriri. Na niriega niri otugi no thana. Don't get transfer muthuri uyu. Asa. The mighty creator of the universe. The creator of universe. Yes. You can't transfer. Ato ithuothe. Augo tuhiana. Rĩu tiga we ureka transfer. Umenye onake. Ngodhina. Ona mami umira ko unageciara kile tugitari kiu. Yes. Koguo bora Kenya. Bora ujue huwezi transfer saja. Hawezi transferika huyo. Otherwise kuhiana atia. Niĩ njokerete wega. Rĩu ndĩreciria nĩ ndacoka wĩra. No wacoka raini. Na Stacy arerwo macini ciake ndiwe nĩkĩ kĩrathi na mbere. Nĩ njega. Kwaria nĩ kwendana. Ũngĩhingũra ngoro ri. Tugagwikira ciugo igire ithatu ri. Ona riu no wacoka wira. Riu Saudi ino ya Stacy ri kana tukirenge mathikiririe kameme. Tondu Saudi ikire kuo. Ikire njega. Tondu riu ninge makiandika waya riu tugagikiagaga ni acoka kana tuthie offline. Wega ona ni tuthie offline. Mambi kwiruta riria ngagika ati tutigagithiaga. Tondu yakuhi. Aratuika anagucaguca ni maina thina. Riu ni agicoka. Mwambia gutuigua mutwire tareka ndime monitire ha. Haya bore biru ya makato igue. Yes. Matwira ni njega yarehe githina turenge tuingire kameme-ini. Umuthi kwanza ndirenda kuigua maundu maratuhe stress. Very good. Riu ni gwacokereria. Mitambo ni yacoka riu. Kuria online me mitambo-ini. Aingi ni aria me kuria maju. Gaf. Hawana tumeme. Alabama. Stacy ni wewe na maundu macio mothe ndurite ndimwirite thega kimbo kangi. No akarigwo atiriri aranjatha ni mamangu kabe atageraga nduka-ini ni mamangu ni yakwa nino yao niyo ino ngiora noyo ngidisa. I can explain. Please do. Please. You have a minute. Now you see. Yes. Hena kiria nduka ĩrĩa abati kugira specifically ri ĩrĩa magukuhe
ore mbeca iria cia macini tore itarĩire cia tripod kuri ungigira marahingũra ũmũthĩ matiratũraga ni njerũ ngũthiĩ ũmũthĩ wita brand ambassador it's a new shop. Okay. Na no wega uguo tukuiguire umuthi koguo rucio ni gagikorwo rũciũ njega gakorwo ĩ sawa biũ thank you so much ndugakigora karahiũha ta gaka ndigwĩtĩkĩra tafadhali katarahiũha kana ugitwethere gaitu karahiũha ni kuma kuria thinacara karahiũha ni quality kahanite kana itawanu hacoka rĩu kwanza kathigithwo nĩ ngathĩti to mũthĩ igwakagia gwakia na rũcio ciakia gwakia rĩu maũndũ magĩkorwo me mega very good twĩna cai ndũrĩ waga karibu yes haya kwĩna cai waga nĩkĩ haya na nwaigua nginya kwĩna summit ya cai na kwĩna Tea Masters Gala Award kwĩna gĩkombe gĩkaheanwo gĩa Tea Master na bara cia Kiambu Road nĩ theru mũno ũtiuma traffic at all gũtirĩ traffic ona hanini tiga borithi kaĩ kwĩna kĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrathiĩ atĩa bora ciothe cia no the don ũngĩtwĩra na Arusha aratũthikĩrĩria Arusha yani na ndarĩ gũkũ na bara nĩ theru na kwĩna borithi gũtherete nĩ kũrĩ kĩharo nĩ kũrĩ Ndumberi Stadium kwĩna mũcemanio kũu kũratũma andũ magũrwo rijabu Ndumberi matingĩka mũcemanio Ndumberi we nĩ gwathera mũno mũndũ ũrenda gũka Nairobi Kiambu Road top very clean very nabiod okorwo kwĩna kĩrĩa inauguration nayo ti gavana icio ti wa mathangi okorwo kwĩna inauguration kana nĩ mpendwe na birthday ũmũthĩ cai nĩ itharia cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ inauguration kana tũkũreherwo ũmũthĩ reka tũreherwo nĩ the don Arusha sawa twambie nĩ itharia cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ the don nĩ asponsaga Ruto na wa kameme matũ na hĩa aikare hau matũ makoragwo meroyo ngoro nĩyo ĩtakoragwo ĩroyo ngoro ĩmwe kwĩra ũrĩa ũngĩ ahonokete ngoro no ti kanuai ti matũ naguo nĩguo kwagĩrĩire naguo nĩguo kwagĩrĩire ndagaciĩkĩre mũno na nĩ mũthuri mwega ahonokete ngoro angeithĩrie mũrigo akorwo mũhonoku ngoro gũtũ gũkorwo kameme itumbĩ gũtũ kwĩ kameme ngoro ĩmũkĩra no then nĩ aitũ maina arĩ muru gũtũ nĩ kameme ngoro Dr. Endiria ni gũtũ kwĩ kameme ona nĩ njĩra ngeithie mami wae kĩharũ ngoro mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria na Ngai amende na nĩ tũkĩmenda amen tondũ nĩ itũ very good tũingĩre nginya kũrĩa gwĩ cai cai kwĩna matemo hai no tũnyuĩra matemo haya Nairobi Environment Officer could discover indo Nairobi cai na matemo Nairobi Environment Officer could discover indo Nairobi Millicent Omanga Kurega wira ugacoka kanayo mũndũ ũngĩ nake mũtongoria wa bũrũri kuga ndathiaga kanitha siasa peke yake cai kamili oi gai Madam kana Senator Honorable Millicent Omanga nĩerega kũheo wĩra weekend araheo arũgamĩrĩre njũĩ gũkũ Nairobi ciĩtagwo Nairobi River Commission ararũgama aracokia ngatho arauga nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũni consider nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ no ndahoya ndege ndaikara guo ndeka mathabu makwa tona wĩra ũcio reke wĩikare reke njiganwo nĩ thĩne ta
nä kå ringana na å rä a kä hetwo arä CAS na må ndå å rä a å taraga president nä amå taraga wega amwä rä te amehätithie makoragwo nä igoti agä thamba å rä a å taraga president å cio nä må ndå mwega nä må ndå må gä na tå timå ä acoke må tare atä rä rä oya nginya kindiki acoka regwo narä a aikare wä top wä mansårå ta roja ågathiaga å guo tondå ndanarithaini tene waziri kä tå wangaice å guo budo control wä ika wagwan horera hau wä mansårå gucio wa interior hagå ikarie coke igwe wana o igoti mareke tå ikare rä u kå u tå tarä wä ke ciaca wä oni atä Omanga arerirwo atä arirwo nä twagå cagå ra Nĩ. å tuä ke environment heo wä ra wa Nairobi River Commission å cio ndå gå tirä må ndå takä heo na ikonya tindå korwo wä må nene niä ndakorwo kå u å cio nä wä ra å ngä heo anybody ikonya baby top cuga cambi tondå raumä ra wä ra å cio å gathiä wä ra å rä a å rutaga na ningä no kå rora njå ä gacambi karä kia rä gacoka wä ra-inä wako enacs må nene ngä marä ithia bibilia amenyaga igoti arä zima ngũka nayo kandewe koragwo ä njå gä må no å rä a gå taraga å cio nä må ndå må gä å cio nä må ndå må å yå nä genius aya å raheirwo å rä u ararå gama rauga niä ndikwenda nä thengio nä kå njagå ra na kå njä ciria meciria mega ma thayå no kwa ihinda rä rä ndahoya ndege reke njikare harä a ndä maikaikararä nä guo marethirä honorable Margaret Wanjiru å cio nä arä thiaga ngomba nä kunja waraheirwo rä u andå kå rä a ng'enda-inä magä kenete marauga now the glory is in the reverse aca bishop wanjirå ruta wä ra oh yes yes congratulations yes congratulations ruta wä ra andå nä akenu andå nä akenu ruta wä ra marauga rä u kå u nä kuo horo rä Omanga nä eterere mawaziri arä a makå inå ka o nä ho arongoroirie eni kana ma PS arä a matararuta wä ra kana å kä igue nä macenjanio no å yå wa mä ru aya tå thiä moving on to other stories Nairobi Environment Officers nä marekire discovery tarä ya discover nä må ndå to å rä a wä iguaga amadiscovery indo gå kå bå rå ri-inä nä maradiscovire atä trorä cia smocha irio cia Stacy Stacy special atä trorä cia smocha hwainä ciarä kia wä ra cigagwo handå kä oro yuraino-inä the biggest discovery in 2024 acio mararä nä mbeca cia njikå maradiscovire a very big discovery no rä u akenya maroria atä rä rä thä na wä ha maraiga atä cikeigagwo ciarä kia wä ra kä na matu ingä matumbä rä ngå kå ikå rä te kä kwanza Nairobi kwaca cia kå rekererio kaiko irä te kä na maä ma river the glory cia ciatinda igä kanya na ndå menyaga kå rä a matumbä maumire arabu macoka makoria atä rä rä itumbä rä å ringaringaga å rä a kä rä a gä thä-inä å ramakio nä kä
other stories. Yes. Yeah. Augire munene wa bururi. Mutiaye kumuona athi kanitha. Mugeciria no siasa. Onake. Thou shall not judge. Yes. Onake. Netha pari ni aguthima twini. Onake nenda gukona Jerusalem njeru. Ogwa mutiaye kumuona ate to ne athie. Bagaziri ati athie siasa. Onake ni ahurukaga gathikiriria kiugo. Meciria makaiga no ne bururi. Tondu onake aramenya atiriri thino no ikakunjwo. Ndirona Jerusalem wikaruruka. Aire atia. Mutikonaga hingo ciothe athie ati athie kanitha mugeciragia no siasa. Onake Ni mariga ni siasa. ni andu akenya mamuona athi kanitha mageciria no siasa. No araugiri onake ota other faithfuls. Onake ne arenda guthie matuini. Ogwo mutige kumutwira mumenye onake no ta ithue. Ni aramenya thini gaku thini gakunjwo. No nginya tuhariririe ngoro citu. Ona uria wari munini wake ri uyu atarenda ri. Egete na strategy. Athi no nginya ine. Kanitha. Eni. Tuna muona kiabua kiina. Ndamuonire. Ana munene ndĩreciria ona kĩrĩa kwanjia kũinaga. Ndonire nginya mũnini wake rĩ akĩra andũ ũrĩa itarenda. Ũrĩa itarenda. Ndonire akiuga kĩrĩa andũ mahoere rĩu ũyũ mũnene tondũ auga wĩra nĩ mũritũ. Nĩ wĩra marutaga mũrĩ rĩu ngĩambia kũruta wĩra nĩ mũritũ. Rĩu ngĩndiga ndĩ wiko ici ngĩritũhĩrwo atĩa. Nganyua cai na ngoka ngeka njorua. Munene ira ata. Ora wari munini ari ata. Arauga tuhoere munene. Rwĩmbo-inĩ. Tumuririkane biũ mahoya-inĩ. Nake munene akaiga ata. Nake akauga mumenyage hingo ciothe athi kanitha. To siasa athi kwaria. Onake. Maũndũ merĩ tũtaranyita. Ũrĩa warĩ mũnini. Mũini upcoming artist. Yes. Tuhoere munene. Turugame ithenya-inĩ. Which is a very good idea. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte mahoya. Nake mũnene agacokia akauga atĩrĩrĩ mwanyona ngĩthi kanitha. To siasa. Atananyita ũrĩa tũrũigĩte. Ona niĩ nĩ ndĩrenda. Mane tũhoere bũrũri witũ. Honestly. Ũrĩa ũtarendeka auga tũhoere mũne. Ũrĩa ũtarendeka. Ũyũ wacwa. Wewe. So we. Araiga atĩa. Tũhoerei mũnene tondũ ena wĩra mũritũ. Ake mũnene. Akauga nani muona ngĩthi kanitha. Mũtigecirie no siasa. Mumenyage niĩ o ta inyuĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo na ũthamaki wa igũrũ. Ndamwĩra COVID nĩ yatũrwaririe. Ada mũnene athecirwo akeika aracia. Ona ĩya no ta ici citũ. Mathecirwo ya ndacia. Tondũ nĩo mathecagwo rĩu mekĩonereria cia bũrũri. Mareganĩte na ĩno ya mũndũ wa Jomo. Mathecagwo yao private. Mena mũnini. Mathecirwo ĩyo. Kana nĩwe ararehe thĩna. Mũndũ wa Jomo athikĩrĩirie rĩ. Akĩrwo nĩ mũtahi wa atĩrĩrĩ. In the next 24 hours. Mĩkanje. Ĩgĩkanjwo. We ndathecirwo. Tũgĩthecwo ĩno ĩngĩ ya AstraZeneca. No maumĩrĩra same. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Atĩ mũnini araigire atĩa. Tũhoere mũnene. Nake mũnene arauga. Tũmũhoere nĩkĩ? Wĩra nĩ mũritũ. Maũndũ marĩa me mbere yake nĩ maritũ. Nake mũnene. Arauga mwanyona ngĩthi kanitha. Mũtigecirie nĩ ndoka gũteta.
onani hanota inyu ndirenda gukona Jerusalem. Don't judge me. Bishop JJ. Hey, investments marakurehera offer lipa 100,000 anza kujenga Juja Farm through our Adi Shopping Center. 10 minutes umetafika Superhighway. 50 by 100 ne 695,000 na Kuamala 50 by 100 ne 550,000. Brought hidaishi mae dhiti maperimita feza shia kuo nekonikisheria ne madhibitare na mashukuru. Title deeds tayari tosherere Royal Town Pushgate Towers 4th floor room number 11 Kurigani na Ola petrol station. Thibone 0769390606. RWK Investments lipa 100,000 anza kujenga. Right, turugie ithamo na jikore haha tugicokereria na His Grace Bishop Dr. JJ ni akinyite ndona naria uru aigacio mararega wira te mathi makendia joy keto habu kai ya kwera kuria ngoro ri utuko ya gotone haha mathi makendia joy keto house